Aya nĩ MCAs a gũthukio a kuma kaunti ya Nyandarua arĩa marekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ wa JM Kariuki makuĩte iheo kuonania wendo wao kũrĩ atumia othe arĩa maratanahĩirwo na tũkenge mbere ya thaa thita cia gũkia kwa mũthenya wa ira mũthĩ wa Christmas. Atumia arĩa maragunĩkire na iheo ici arĩa nĩ makĩria ma 30 oro ũndũ ũmwe na arigitani a thibitarĩ ũyũ wa JM nĩ macoketie ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi ũyũ. Twacokia ngatho mũno mwatũhe pampers iria cigũtũteithĩrĩria harĩ ũreri wa ciana citũ. Thank you very much. Merry Christmas. Kĩheo kĩu nĩ kĩega mũno gĩgũtũteithĩrĩria mũno. Milka na Esther, asante kwa siku ya leo 25. Tuge nĩ tũcoketie ngatho nĩ kwĩrutĩra kwanyu na wendo mũnene mwatuonia hamwe na atumia arĩa tũratungata. Mathaa maya nĩ mathaa mũngĩkorwo mwĩ toro no muona nĩ wega mũtũcerere. Na mũtinoka moko matheri nĩ mwarehera atumia iheo na nĩ maciamũkĩra na ngatho. On their behalf ndĩmwĩre thank you very much. Handũ-inĩ ha ajumbe kana members a assembly ya Nyandarua arĩa othe nominated gĩko gĩkĩ nĩ kĩao. Nĩ tũreciririe nĩ wega tũke tũrore atumia ũmũthĩ na tũmatuge na pampers nĩgetha onao makene tũgĩkena. Na thutha wa gũtuga atumia aya, atongoria aya matongoretio nĩ MCA wa Kinangop Milka Nyambura na mũrunawe wa Oljororok Esther Waithera nĩ moretie aciari kũgitĩra ciana cia tũirĩtu kumana na kuohanda kuona rĩrĩa ũndũ ũyũ wahanĩka aingĩ ao nĩ matiganagĩrio mathomo. Sherehe nĩ ciũkanagia na maũndũ maingĩ mũno. Kũrĩ andũ aingĩ magũthiĩ kũnyua na no mũĩ ũrĩa njohi ĩratuĩka. Kũrĩ andũ aingĩ mũno makũinũkia mĩrimũ, kwĩna andũ aingĩ mũno makũinũkia mahu. Mũndũ akipiga sherehe wherever unapiga sherehe zako, jiangalie na tuchunge maslahi yetu. Mũndũ nĩ atige gũkena akenererũke tondũ nĩ Christmas, nĩ wega ũmenye kwĩna rũciũ. Nĩ ũndũ wa tũirĩtu twitũ tũrĩa tũnini na especially arĩa me thukuru, nĩ ingĩhoya tũmarore na njĩra njega na tũmarore na njĩra nene. Mũciari tiga gwĩtĩkĩria mwana waku agacere mũno, nĩ wega hĩndĩ ciothe ũgaikara ũkĩmonitaga mwana waku tondũ ti mũgĩ gũgũkĩra. Ona akorwo nĩ agĩthomete gũgũkĩra ndohĩgĩte gũgũkĩra. Mũndũ arĩa thigũkũ hanini aige cia cukuru January na ko kwahotekeka handũ ha mũciari agũrĩre ciana nguo mwana nguo cia thigũkũ kana magũrũ iratũ cia thigũkũ nĩ ingiuga magũrĩrwo nguo cia cukuru na bagi na maigĩrwo school fees makahota gũthiĩ cukuru January. Hamwe na ũguo MCAs aya nĩ monanĩtie kũiganĩra na motungata ma maternity marĩa maraheanwo thibitarĩ-inĩ ũyũ wa JM. Arigitani a thibitarĩ ũyũ makĩranĩra gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia motungata maya. Nĩ gũtheru mũno koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ complain ona ndũngĩnoga rĩrĩa wĩikarĩte kuo. Nĩ twakora rũrĩrĩ rwitũ nĩ ruongerereku mũno na kwĩna twana tũingĩ tũciarĩtwo nginya tũmahatha. Ihinda-inĩ o rĩu MCAs aya nĩ morĩtie aikari a Nyandarua kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ ũkũngũĩri wa mambura maya ma thigũkũ oro ũndũ ũmwe na hĩndĩ ya mwaka mwerũ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.